Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩgwĩkĩra hinya makĩria atĩ biũ biũ wathe ti kwĩremwo. Mũndũ wĩna wathe no eke maũndũ manene ona hihi gũkĩra nginya arĩa matarĩ na wathe oro wothe. Rĩu twarana na niĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Ngari ĩno ĩronekana nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Ta kĩambe wone ndereba wayo ndarĩ na guoko kũmwe. Haiya, aratwarithia ona atarĩ na ũritũ oro wothe. Nĩ kwĩĩtĩkia. Oima ngari-inĩ yake akaingĩra wabici-inĩ yake. Ũyũ nĩ Daniel Mwangi na mũno oĩkaine ta Mwangi Mbuthia. Nĩ mwonjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi ona arĩ na wathe. Kuona nĩ kũnina nganja. Ta menya ũyũ ona ena wathe wa guoko nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ gĩothe kĩa gũthondeka makũnia Autopack International Limited. Meciria, ũrĩ mũndũ wa biacara no nginya wĩcirie ũrĩa ũgũthiĩ ũkũrĩte, na ũthiĩ ũgũthiĩ ũcenjetie tondũ mwena wa hardware na mwena wa biacara nĩ ithiaga igĩcenjagia. Koguo no nginya ũthiĩ kũringana na maũndũ ũrĩa marathiĩ. Rĩu ngĩciria niĩ korwo no nyingĩre mwena wa manufacturing, gũthondeka indo, ngwĩciria no ngorwo nginyĩte ikinya rĩngĩ mbere kuma harĩ kũgũra indo na kwendia. Rĩu nduĩke niĩ ndĩ mũthondeki wa kwendia. Nĩrĩo niĩ ndeciririe kĩrĩa ingĩthondeka nĩ ikũnia. Bwana Kibe. Ngwĩciria no ũnjũrie kĩrĩa ndeciririe niĩ gũthondeka ikũnia na ngĩaga gwĩciria gũthondeka ngari. Kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩkĩoneka kĩrĩ na riri thĩinĩ wa andũ makĩhĩtũka. No ikũnia nĩ kĩndũ kĩrĩ riri mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka we Kibe mũthenya mũgima na ndũhũthĩre ikũnia, ũkĩmenyaga kana ũtakũmenya. Koguo nĩyo ndaikarire thĩ niĩ ndĩ nyiki ngĩyũria nĩkĩ ingĩthondeka kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ, mwana mũnini na mũndũ mũkũrũ, mũndũ mũtongu na mũndũ mũthĩni, mũndũ wĩna wathe na mũndũ ũtarĩ na wathe. Ikũnia no nginya rĩrĩkua kĩrĩa ũrĩrĩa. Ikũnia no nginya rĩrĩkua kĩrĩa ng'ombe irĩrĩa. Ikũnia norĩo rĩrĩkua nginya irio iria irĩthiĩ mĩciĩ mĩnene na mĩnini. Nĩrĩo rĩthamagia indo na nĩrĩo rĩanĩkaga indo. Koguo nĩrĩo ndonire kĩndũ kĩrĩa ingĩthondeka Bwana Kibe nĩ ikũnia. Ta kĩrore mũtaratara wa gũthondeka makũnia na macini cia kĩrĩu iria Mwangi Mbuthia ahotete kũgũra ona arĩ na wathe. Gunia inatengenezwa na raw material inaitwa polypropylene ambayo inatoka kwa petroleum. Ndio maana gunia inaitwa kwa kizungu woven polypropylene. Hiyo jina polypropylene ni hiyo raw material yake. Ikikuja inakujanga ikiwa tembe tembe, chembe chembe. Huwa inachanganywa na material nyingine inaitwa calcium filler. Alafu zinaanza kukimbia kwa mtambo ambao unaitwa tape line, ambapo unatengeneza zile uzi za kutengeneza gunia. Hiyo ndio process ya kwanza. After hiyo machine kutengeneza uzi, huwa tena hiyo uzi inapelekwa kwa machine inaitwa loom. There are many, you will see them. Loom nayo kazi yake ni kufanya weaving. They weave the bags via that machine called a loom. Sasa loom ikisha weave inatokanga kama ikiwa tubular. Gunia ni kitu kama tube tu, ambapo sasa inatoka ikiwa tubular, inaenda inajikunja kwa roll. Ikifika kwa roll, roll ikiwa kubwa huwa inakatwa. Hiyo roll ikikatwa huwa inapelekwa kwa mashini nyingine inaitwa autocut. Autocut ndipo sasa magunia huwa inakatwa to different sizes kulingana na vile customer anataka. Ni process. Mwangi Mbuthia aranjĩra wathe wake nĩ wa kuma arĩ mwana mũnini. Gwitũ gũciarwo nĩ Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, area ĩtagwo Gakĩndũ. Kũu nĩkuo nyumĩte gũciarwo na kũrererwo. Wathe wakwa ngĩciria wakwa nĩ guoko gũkũ kwa left nĩkuo itarĩ nakuo, kuo wathe wakwa na wonekire na njĩra ya na njĩra ya accident, mũtino wa barabara o ndĩrĩ o mũndũ mũnini. Ĩĩ ngũrĩte itarĩ na guoko tondũ wambirie ndĩ primary kĩrathi kĩa mũgwanja nĩrĩo ndonire accident, rĩu ngoretwo Maũndũ makwa mothe ma kũgimara, ma maũndũ makwa mothe, ndũrĩte itarĩ na guoko. Ũrĩa ingiuga mwena wa gũthoma, nĩ tondũ wathe wakwa ti wa kĩongo, ti wa kuona, na kwandĩka nĩ gũkĩandĩka. Mwena wa cukuru hatirĩ na challenges ndarĩ nacio. We nĩ atuire itua rĩa kuga ndekwĩmena kana acokio na thutha nĩ wathe wake. No ahote gwĩka maũndũ manene ta kũgĩa na kĩganda ta gĩkĩ. Bwana Kibe, kĩndũ gĩgwĩtwo wathe nĩ andũ makoragwo makĩona we wĩna wathe, no we mwenyewe warĩkia kwĩĩtĩkia na wĩtĩkĩre kũruta wĩra, Kibe, ũtige kũhũthĩra wathe ũcio kuonia andũ thĩna waku, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũhota kwĩruta thĩna-inĩ wa gũkorwo na meciria mau atĩ no ũhoe andũ nĩ magũgwĩciria makũhe wheelchair, magwĩciria ũkome, ũikare harĩa thĩ ũheo mbeca kidogo. We wĩrutĩre wĩra waku, tondũ wathe wakorwo nĩ guoko ta gũkũ, gũkũ kũngĩ kũrĩ ho, na kwĩna mawĩra maingĩ no mangĩrutwo na guoko gũkũ. Ona no ũkorwo we mwenyewe ndũrĩ wĩra ũcio ũrakĩruta, ũkorwo na andũ aya angĩ a kawaida magĩkũrutĩre wĩra ũcio, tondũ hakiri wakorwo ũtakĩrĩ na guoko, hakiri ikĩrĩ ho. Actually ni kama yani anakuwa disabled kwa kumuona tu, lakini kwa mambo yale mengine yote hatuoni kama ati yeye ni disabled. Ako sawa na sioni difficulty yetu kudili na ye, sioni hakuna utofauti wowote na zile kampuni ambazo nishafanya zenye zimeongozwa na watu wenye wako sawa. Gũikara barabara kũhoya gũtingĩgũteithia, no ũngĩĩtĩkia ũguo hana no ũrute wĩra, na wĩĩtĩkie wĩna mĩhũmũ wĩnayo, na wĩĩtĩkie atĩ wĩna hinya, gũtirĩ wĩra ũtangĩruta ona wĩna wathe. Na twĩrutĩte na mũndũ ũyũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Mwangi Mbuthia aranjĩra nĩ ahotete kũrũgamia ona mũciĩ wake, akanyita itemi rĩnene gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka kũrĩ ona moritũ mabatiĩ kũng'ethanĩrwo namo nĩ thirikari nĩguo onjoria take mahote gũthiĩ na mbere makĩria. Niĩ mũtũrĩre wakwa, niĩ okorwo nĩ bamĩrĩ ndĩ nayo na nĩ nyendete mũno, tũikaraga wega mũno na nĩ manjĩtĩkĩtie mũno. Nĩ hotete kwandĩka andũ marĩ thutha wakwa, kambuni yakwa nĩ yandĩkĩte andũ, koguo nĩ thiĩte ngĩonaga o ũrĩa thiĩte ngĩkinyaga mbere, koguo nĩ achievĩte gũkorwo maica makwa ndingĩmaringithania ta mũndũ ũngiuga ndathiĩte na mbere. Moritũ marĩa me thĩinĩ wa makonia nĩ atĩ nĩ kũrĩ ithuĩ tũgĩthondeka, ũngĩrora ikonia ritũ rĩrauma kuma raw material rĩgoka, process ĩyo nĩ ndaihu mũno nginya rĩroka finished product ĩrĩ tuĩke nĩ rĩgũthiĩ kũhũthĩkwo nĩ mũrĩmi kana mũndũ ũngĩ ũrathondeka indo ciake ekĩre ho. No nĩ kũrĩ andũ angĩ mara import ikonia rĩu rĩkauma na nja, mũndũ ũcio arĩ ona warehouse, akarehe ikonia rĩu akarĩiga hau. Mũndũ ũcio thitima yake no karĩa arakia kanini, mũruti wake wa wĩra no ũrĩa ũmwe menake hau, koguo mahũthĩro make makanyiha mũno. Koguo na tũgĩthiĩ market-inĩ, ũgakora mbei citũ na ciake itiratwarana, koguo indo iria irauma na nja nĩ irahũra indo iria irathondekwo haha, tondũ mũndũ ũcio nowe wĩyandĩkĩte na mũndũ ũngĩ tu wa store. Rĩu ũgakora mahũthĩro make nĩ manyiha. Rĩu twaringithania na ithuĩ rĩ, tũkĩendia ithuĩ rĩ, no nginya tũcinde harĩ mĩenderie, mbei citũ no nginya ikorwo cirĩ igũrũ. Koguo nĩ tũngĩenda ithuĩ tũigananio mwena wa andũ arĩa mara import na arĩa marakĩrehe indo. Ona ekĩte maũndũ manene ũũ, arĩ ona kĩoneki kĩiga igũrũ rĩa maũndũ marĩa ekĩte. Kĩrĩa tũrĩaga gũkũ, ithuĩ tũrĩaga irio ciumĩte kwĩ mũndũ wĩ wathe. Meciria make ahũthagĩra akaruta wĩra ta ũyũ nginya tũkona gĩa kũrĩa. Tũngĩongerera wendia witũ na kwendia kũ improve sales department, tugerie gũkinyĩra agũri aingĩ thĩinĩ wa Kenya, tondũ mũno mũno tũkabĩte Tuge nĩ tũkabĩte Central Nairobi area, na tũngĩhota gũkinya nginya matũra ma kũrĩa kũraihu, no tũhote gũthiĩ na mbere makĩria. Service iria mũno twĩkaga, nĩ tũgeragia kwandĩka aruti a wĩra maumĩte itũra-inĩ rĩrĩ, surrounding areas, andũ arĩa maroria kĩbarũa, nĩ tũgeragia kũmahe mawĩra, na nĩ tũkoragwo na donations tũgeragia kũhe matũra marĩa makoragwo na rĩngĩ ciana iria citehotete. Wathe mũndũ arĩ kũgĩa naguo, ambe amenye nĩ kĩndũ agũtũra nakĩo, na guoko gũkũ gũtũra ũguo. Koguo no nginya menye mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngũtũra ndĩ naguo, na ũrĩa ngũkorwo ngĩrutĩra wĩra wakwa itagweterera kũrutĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ingĩhoya mũndũ wothe ũrĩa tũhanaine, mũndũ wĩna wathe, mũndũ wa kũgũrũ, mũndũ wa wathe wothe ũrĩa mũndũ enaguo, ambe etĩkĩre, etĩkĩre atĩ ũcio wathe tiguo ũkũgiria akorwo agĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ, mũndũ wĩna wathe no arute o wĩra wothe ũngĩrutwo nĩ mũndũ wĩna moko merĩ, magũrũ merĩ, tondũ harĩa atangĩhota gũkinya tondũ hatirĩ na kũgũrũ, nĩ agwetha mũndũ wĩna kũgũrũ neke atĩa, na amũrĩhe kana akĩmũrutĩre wĩra ũcio, maiguanĩre, we ũrĩrutaga wa kũgũrũ na niĩ ngaruta wa moko, na wĩra wake ũgathiĩ na mbere. Koguo ndingĩona mũndũ wothe wĩna wathe agĩikara thĩ atinde agĩci. Wa mbere nĩ gwĩĩtĩkĩra atĩ kuma ũmũthĩ niĩ ndirĩ na guoko, kuma ũmũthĩ ndirĩ na maitho, na nĩ atĩa ingĩka, wĩra ũrĩkũ ingĩruta ũrĩa ũkũbatarania maũndũ maya mangĩ ndĩrĩ namo. Nĩma atĩ Nakubaliana na wewe 100%, because ingekuwa ni hivyo, basi yeye angekuwa ni mtu wa kuombaomba, lakini unaona ametuajiri sisi watu more than 100 people akiwa na hiyo disability yake. So ni ukweli msemo kwamba disability is not inability. Bwana Kibe, ona tiwe ũkĩndirikania ndirĩ guoko, niĩ no ndũre itakũririkana ndirĩ guoko, tondũ ndĩrenda gũtwara ngari, ngari nĩ ngũtwara. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ njiguaga itegwĩka tondũ ndirĩ na guoko, tondũ already nĩ ndĩĩtĩkĩrĩtie na ngamenya o handũ ndĩkaga atĩa. Niĩ kwanja hakwa, niĩ njũĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ mũndũ ũyũ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kũruta wĩra, rĩrĩa agĩire na thĩna wa kũgĩa na wathe, nĩ eĩtĩkirie, akĩmenya nĩ arĩaga, akĩmenya nĩ anyuaga, na akĩmenya nĩ akagĩa bamĩrĩ. Koguo akĩĩtĩkia no arute wĩra wothe, na wĩra ũrĩa mũndũ ũyũ arutaga nĩ andũ aingĩ mena ciĩga ciothe matangĩhota kũruta. Na niĩ ndikwenda ona mũndũ ũmwe agĩciria wathe nĩ kwĩremwo, tondũ Bwana Kibe, ngwĩre, kũringana na ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa wĩ ũngiuga ndarĩ na wathe, nĩ tondũ ũngĩthiĩ mũndũ wa maitho rĩ, kũrĩ wonaga hakuhĩ na kũrĩ wonaga hara, acio matikĩrĩ na wathe. Wakuona hakuhĩ ndarakĩenda kuona haraihu, wakuona haraihu ndarakĩona. Koguo rĩ, ũgakora o mũndũ nĩ arĩ wathe wake. Wathe wa mũndũ ũringanagia na ũnene waguo na ũrĩa ũronwo nĩ andũ arĩa ma na nja, tondũ mũndũ ũrĩa ũtakĩonaga wega rĩ, ndarĩ wathe wake, ũrĩa wonaga hakuhĩ rĩ, ndarĩ wathe wake. Kwĩ mũndũ wĩ kũgũrũ gũkuhĩ no ndũngĩmenya agĩthiĩ. Kwĩ o mũndũ, o mũndũ arĩ wathe wake. Rũgano rwa Daniel Mwangi kana Mwangi Mbuthia nĩ wũira mũiganu atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.